damu gainia muno na maritwa makwa ni Pastor Johanna Kamwana ma itura rya Nairobi maga PCG Bahati ni kuota ni kumucokeria gatho muno ni tondo ngai wo ria ratorogirie mwaka aratuha mwaka mweru mwega reke tuge ati maundu meru na mwaka mweru ni kwambiriria kuruta wira wa ngai wa kuhunjia wa kuheana kiugo kia ngai na nigetha onake ngai tumurutire wira ri kwi muthenya ukirie gutuka na ihinda riria tuhete twina nyama njigu niguo tubatie kuruta wira wa ngai nigetha tutuike a kurathimwo ni ngai uguo mwaka uyu mweru ndamwendithiria kwanjiriria riu mwaka uyu guthie na mbere ni kuruta wira wa ngai tutegutigithiria makiria ya ura turarutaga mwaka ucio uragithirire ngai wamua murathime na muhe mwaka mweru uthikukunjega ya mwaka uyu mweru na tuthie na mbere na kiugo kia ngai amen Mwethani agocho, niye jitago Chris Mike kuma PCG Headquarters Nairobi. Niye ogodora ike mwenane kumwediteria mwaka wa 2021 wena irathimo ngai wa moyo murathi. Jitago Osiro kuma PCG Bahati ndamwediteria mwaka mweru mwega wihuritwo ni irathimo cia ngai. Ngai akurathime muno na mugie na mwaka mweru wihuirwo ni irathimo na mawega ma Mwathani. Ndamugeithia nyuothe thiini wa Mwathani maritwa makwa ni Catherine wa Muru kana teacher Catherine ni turagoca ngai ni gutukinyithiria mwaka uyu mweru na ndamuicira nyuothe happy new year mwaka mweru wa irathimo na kwenda ngai muno na ngai amurathime ndagwo Jeff kuma kanitha wa PCG na ndiramwendithiria mwaka mweru mwega wa irathimo na mutheremu mwaka uyu wa 2021 I wish you happy 2021. God bless. Na kugia na hinya na kuongerera hinya kuongerereka hinya thiini wa Mwathani na nigetha turute wira wa Ngai makiria moria turarutaga mwaka ucio urathirire na nijui Ngai wa muoyo ni egutorathima mwaka uyu na ni egutuika maundu mega ni tondu ni Ngai mwihokeku na niendete andu ake ni atwendete na kei tuture twi thiini wake Ngai aromurathima mwaka uyu yeah!